Nyumba-inĩ ĩno itũũra-inĩ rĩa Wĩteithie mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo tũirĩtu tũtũ na mũrũ wa nyina makoretwo mehithĩte thutha wa kũũra kwa mũciĩ kũrĩa itherĩkanĩtie akoretwo akĩmanyamarĩria. Kũringana na ũrĩa ciana ici itarĩirie maabitha thirikari makoretwo makĩhamwo kĩmwĩrĩ nĩ ithe mũmaciari mahinda kwa mahinda, ũrĩa ũcokaga kũmateithia kũruta mahu akĩgeria kũhitha ũnyamũ ũrĩa akoretwo agĩtabanĩria ciana ciake. The children used to live in Trans Nzoia, and their father works in Uasin Gishu County. So one of the things he used to do is that he used to tell their mother, I want to go with one of the children to go and help me out for the weekend. So, or for the week if they have a closed school. And that is the time he would, be able to do all this. And it is sad to even hear the children tell you that sometimes even when he decides to do this, he could do as many as 3 times in one night. Kũratuĩka akoretwo maingĩrĩtie nenda-inĩ kwĩroragĩra thenema cia waganu na kũmacũngĩrĩria kuona gũkomwo nao tarĩ mũtugo nginyagia rĩrĩa mwao maragimarie na thutha wa gwĩkũra na marahithũria ngero iria makoretwo magĩtũngio. He kamwe gakoretwo gagĩprocure abortion maita merĩ, ũmwe akoretwo akĩruta rĩmwe, he kangĩ akoretwo akĩruta rĩmwe. Rĩu na ũkona atĩ mũndũ ũcio ndarĩ na ũmũndũ thĩinĩ wake no karigwo biũ kana ũcio no mũciari, tondũ kiugo mũciari nĩ kuga nĩ mũndũ wa kũmenyerera, nĩ mũndũ wa gũkorwo agĩteithĩrĩria ciana cikorwo cikĩiga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no rĩu ũyũ nĩ gũcigucia aracigucia nĩgetha mũtũrĩre wao ũtuĩke wa gũthũka. Minista wa Jenda na ũndũire bũrũri-inĩ Hannah Cheptum ũrĩa ũgĩkinyĩtie gũkũ kũhonokia ciana ici ahithũrĩtie atĩ mwĩkũĩrwo ananyitwo nĩ borithi no agĩcoka kũrekererio thuthurio tabanio, akiuga ministry yake gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa ciana ici nĩkĩonekana mwĩkũĩrwo nĩ oho. The INEAS Act, which may not be an isolated incident, is not only a grave violation of her dignity and rights, but also a stark reminder of the urgent need to ensure safety and accountability in all private and public spaces. The Ministry of Gender, Culture, the Arts and Heritage stands in full solidarity with the survivor and her family during this deeply distressing time. This is a criminal act. Ciana ici nĩ irĩkĩtie gũthamĩrio kũndũ gũtarĩ na ũgwati kũrĩa maraheo motaro magĩthagatha gũcoka thukuru ta ciana irĩ ingĩ. I want to thank our government. I want to thank God that now the students are looking up to a better day. And we as a Affecto, we are there to handhold, we are there to support them, and we want to see that they all come out better. Kũringana na Ndung'u ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Affecto Foundation, aramenyithirio ndeto ĩno nĩ nyina wa ciana ici ũrĩa ũkoretwo agĩikara haraihu na mũrũme, Nyoro agĩtara athuri gwĩthemana na mũtugo wa kũhama ciana ciao na handũ-inĩ hau ũguo kũmarera na ũigĩrĩrĩki. Na no nyende kũhoya aciari arĩa angĩ twĩ nao atĩ tũkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũraprotect ciana citũ, tũkorwo nĩ ithuĩ tũramenyerera ciana citũ, tũkorwo nĩ ithuĩ tũraciũmĩrĩria, tũkorwo nĩ ithuĩ tũracihe mwĩhoko. Nĩ gĩko gĩkomithĩtio na njĩra nene, thirikari ĩkiuga ndĩkũgũagwo harĩ kũhukia ciĩko cia ũnyamaria wa ciana. Kuma itũũra-inĩ rĩa Wĩteithie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.